session ĩyo tũgũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩrĩa kĩ mbere itũ. Twĩna ithoma rĩmwe rĩrĩa rĩoima ibuku rĩa Mathayo 10 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya 16 tũgĩthomerwo nĩ Evans. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩkiuma Mathayo 10 kuma kamwari ka mbere nginya 16. Matthew 10 1 to 16 tũgũthoma. Agĩgĩta arutwo ake arĩa 12 moke harĩ we, akĩmahe wathani wa gwathaga ngoma thũku nĩguo matũmage ciume andũ, na wa kũhonagia mĩrimũ yothe ona ndwari ciothe. Na rĩrĩ, marĩtwa ma atũmwo acio 12 nĩ maya: wa mbere nĩ Simoni ũrĩa wetagwo Petero, na Andarea mũrũ wa nyina, na Jakubu mũrũ wa Zebedi, na Johana mũrũ wa nyina, na Filipu, na Bartholomayo, na Toma, na Mathayo ũrĩa mwĩtia mbia cia igoti, na Jakubu wa Alufayo, na Thadayo, na Simoni ũrĩa Mũkanani, na Judasi Mũisikariota, owe ũrĩa wamũkunyanĩire. Andũ acio 12 nĩo Jesũ atũmire, akĩmataara akĩmera atĩrĩ: mũtikagwate njĩra ya gũthiĩ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ, na mũtigatonye itũũra o rĩothe rĩa Asamaria. Nĩ kaba mũthiĩ kũrĩ mbũri iria ciũrĩte cia mbarĩ ya Isiraeli. Na mũgĩthiĩ-rĩ, heanagai ũhoro mũkiugaga atĩrĩ: ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Honagiai andũ arĩa arwaru, na mũriũkagie arĩa akuũ, na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathere, na mũingatage ndaimono ciume andũ. Mũhetwo o tũhũ, heanagai o tũhũ. Mũtigekĩre mbia cia thahabu kana cia betha kana thendi ndoho-inĩ cianyu, ona mũtigekuĩre mburungo ya rũgendo. Na mũndũ wanyu ndagathiĩ na nguo 2 kana iratũ kana mũtirima, nĩ ũndũ mũruti wĩra nĩagĩrĩirwo nĩ kũheagwo irio ciake. Na ningĩ o itũũra rĩrĩa mũgatonya kana mũciĩ, tuĩriai mũmenye ũrĩa wĩkuo wagĩrĩire, na mũikarage gwake nginya o hĩndĩ ĩrĩa mũkoima kuo. Na mũgĩtonya nyũmba ĩyo, geithiai eneyo, na nyũmba ĩyo yakorwo nĩyagĩrĩire, mĩrathimei na kĩrathimo kĩanyu, na yakorwo ndĩagĩrĩire, kĩrathimo kĩanyu nĩkĩmũcokerere. Nake mũndũ ũrĩa ũtakamũgwata ũgeni kana aigue ũhoro wanyu mũkiuma nyũmba ĩyo kana o itũũra rĩu, thukiai magũrũ manyu rũkũngũ rũitĩke. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, atĩ bũrũri ũrĩa wa Sodomu na Gomora nĩgũkagĩa mũũru mũthenya ũrĩa wa ciira gũkĩra itũũra rĩu. 16 nĩyo ya mũico. Atĩrĩrĩ, ndamũrekia ta mbũri o kũrĩa kwĩ njũĩ, tondũ ũcio gĩagai na ũũgĩ ta nyamũ cia thĩ, na mwage ũũru ta ndutura. Ngai arathime ciugo ciake. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Evans Matito wa Maina. Mwathani agocwo. Kanitha tũkũrũgama na nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo na rwĩmbo namba 54 na iria ngũrũ 44. Nĩ ngũkĩra thiĩ harĩ Jesũ. Nĩ ngũkĩra thiĩ harĩ Jesũ, ngoro yakwa nĩ nogete ma, rĩu
tigana na shaitani Jesu ngorore Jesu nejokete hariwe Rĩu ndigĩte mehia na thutha andĩka rĩtwa rĩakwa tondũ rĩu ndĩ waku. Tũhoe tũrũgamĩte o ũguo. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩngĩ nĩ twahoya warie na ngoro citũ. Twahoya mũthenya ũyũ mũnene ũtũhete ta parish ya Mũkũyũ. Ũyũ arĩ guo mũthenya ũrĩa tũraingĩria wĩra twĩ ta parish. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maingĩragio wĩra tũrakoragwo twĩ a congregation. Guo mũthenya ũyũ nĩ tũgũkũhoya warie na ngoro citũ. Mathaa-inĩ maya ma mĩaraho ũtũkinyanĩirie nĩ ũndũ wa wega waku. Na nĩ twahoya ũhingũre meciria maitũ na ngoro citũ. Thĩinĩ witũ ũroekĩra kiugo gĩaku kĩrĩa ũgarũraga rĩngĩ gĩgatuĩka ũtheri wa magũrũ maitũ. Kĩrĩa ũgarũraga gĩgatuĩka hinya wa wĩtĩkio witũ. Kĩrĩa ũgarũraga gĩgatuĩka muoyo wa gũtũteithia tũtikoragwo nĩ maũndũ marĩa tũragerera. We pray that your word will be deposited in our hearts, O Lord, this afternoon. Na rĩo rĩtwa rĩaku ĩtĩkĩre rĩkumio thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Mũgambo ũyũ Ngai woe warie arĩ we. Mwathani rũrĩmĩ rũrũ ruoe ona meciria maya oya. Ũmahũthĩre kũrĩ ciana ciaku. Wĩarĩrĩrie kũrĩ o. Na ithuĩ watwarĩria nĩ tũkũigua. Gĩtuĩke wega Ngai ihinda rĩrĩ. No tũme Ngai tũgĩe na wagĩrĩru ũrĩa werekanĩire na kiugo gĩaku. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tunaweza keti. Nĩ ngwenda kumbũra atĩ mathaa maitũ nĩ mathiĩte kaũndũ keho. No tũkwenda Ngai atwarĩrie. Na itanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ family yakwa nĩ kũgwetetwo no marũgame. Mũthĩ twĩkuo almost 95%. Nĩ tondũ nĩ harĩ na 5% ĩtarĩ ho. Matikĩrũgame. Rĩa nĩ kũgwetetwo no atũgeithie. No hau thutha nĩ harĩ na mũhiki wahikire ihinda rĩa August. Nĩ agĩũkĩte gũgĩtuona. No ndanoka na the 5%. Nĩgetha ũhoro ũcio kinyanĩre. Karibu sana my dear. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndĩ mwega nĩ honokete mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũico matu-inĩ. Nĩ ngenete gũkorwo ndĩ mwena wa Ngai. Tondũ ndĩramenya harĩ Ngai mambo yote ataenda sawa. Amekuwa mwema na mwaminifu hata katika familia. Ona rĩrĩa tũrarĩ rũtha tumeona mkono wa Bwana ukiandamana pamoja nasi. Kwa hivyo tuko salama na tunangoja Bwana. Ndikana muhiki ni angĩakĩaria tondũ nderĩga. Lakini tuko na watoto wetu Mark, kuna Alfaxad na kuna Tabe. Sasa nafurahi kwa sababu nilikuanga tu na boys. I was the only lady in the house. Kwa hiyo sasa nafurahia sababu Tabe yuko umemaliza shule form 4 and we thank God for everything. So God bless you so much. Praise God. Nini deto moiki. Yes, 5% hayuko na sikukataa, lakini tunawashukuru hata vile mlitu support. Thank you. Praise God. The Tabi. Nashukuru the support. Dad alikuwa leave that whole November. Alikuwa nani support na maombi huko shule. So I'm back fully. Yes. Tago maitũ Ti-itherũ.
Nĩega. We thank God for them. Gĩgĩkoretwo ndĩ moko-inĩ toguo Adimi akiugire. Ma mũndũ ũcio nĩ mũrakĩona nĩ akĩmenyereire. Ono ngoro nĩ arani congratulate aranjĩra this time ya rũtha atĩ nĩ ndageria na araheire marks cia 50%. Rĩu ndinakĩria atĩ 50 atĩ ndĩyo ĩngĩ ngageria mũno ndathiĩ rũtha nĩ marenda time yao ĩrĩa ndĩ rũtha tondũ ihinda rĩrĩ ratuĩkire 50%. But all in all, we really thank God. Praise the name of the Lord. Nĩ tũrakena nĩ Ngai kũmenyerera parish na gũkaga so many issues iria itumaga mũtungatĩri agage one rũtha. We thank God the elders for taking care of the flock na atongoria na ithuothe members kũikara tũkĩhoyanagĩra na tũkĩnyitanagĩrĩra ona ofici mũhunjia na the admin kũikara marorete maũndũ ma wĩra wa Ngai magaikara wega. Toguo ndoiga our time is far much spent, but twĩtĩkanĩrie twarie kiugo kĩa Ngai mathaa manini. Nĩ tũtingĩahota gwĩka ũndũ ũngĩ maũndũ mau mothe twameka, especially on the area of induction, na tũtingĩakĩgiria mũndũ ũkĩte kuga nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho ndũngĩmũgirĩrĩria. Maũndũ ma mothe nĩ ma Ngai na nĩ maitũ. Ithe tiguoi kĩngeithĩrio ũcio ngĩmwĩre kirĩrĩrio hanini tu, na ningĩ tũtigakiume harĩa nja twanjie kuga gĩthomo nĩ gĩikarire maũndũ nĩ mathiĩ. Kindly tũkirĩrĩrio hanini, nĩ ndamwĩhoya ta mũtungatĩri. Praise the name of the Lord. I want us to speak about the power within the appointment of God. Kana hinya wa kwamũrĩrwo wĩra wa Ngai. The power within the appointment in God's work. Kiugo gĩa kwamũrwo kĩngĩrorwo na ciĩruru ciakĩo kana kũheo wĩra wa Ngai ũngĩrora na kĩruru gĩa kiugo kĩu, he maũndũ mana ũngĩruta thĩinĩ wakĩo. Number one, it is being set in order to arrange. Mũndũ amũragwo kana akaheo wĩra nĩgetha ũbange ũndũ fulani. Being set in order to arrange. Ũngĩthoma Thaburi igana rĩa 32 mwari wa 17 no wone ũhoro ũcio ũkĩgeria kwario thĩinĩ wa kiugo kĩu. Kiugo gĩa kwamũrwo no kĩgĩe na kĩruru kĩngĩ gĩa kuga it is bringing into being, kana kũrehe ũndũ ũtararĩ ho ũtuĩke wĩho. Bringing into being. Ũngĩthoma Thamaki wa mbere, 1 Kings chapter number 12 verse number 32, ũhoro ũcio no wone wandĩkĩkĩte hau. In as well you can also read Numbers 28 and verse 6, bringing into being. Tondũ mũndũ ndamũragwo kana akaheo wĩra wa Ngai hatarĩ na kwamba gũtuo kana hatarĩ na ũhoro wa kwamba gũthondekwo nĩgetha ũkĩigwo hau ũtuĩke nĩ watuĩka ũguo. Kĩruru gĩa gatatũ no tugire nĩ kiugo kĩmwe gĩtagwo is a decree from God. Nĩ ũhoro wa wathani wa Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩamũragĩra wĩra wa Ngai. Nĩ Ngai ũtũheaga hinya agatwamũra tũkaingĩra wĩra-inĩ ũcio. And therefore it's a decree from God. No ũthome ũhoro ũcio na ndungata ya Ngai etagwo Esther.
Ĩrĩa erirwo atĩ you are there under the appointment of God. And therefore, how woigagwo nĩ Ngai, it is within kĩruru gĩa atĩ ũigĩtwo hau ti ũndũ wa your own volition. It is by a decree from God. Atũmwo 16 mũhari wa 4 no yaragia ũhoro ũcio. Kĩruru gĩa 4, it is being set apart for an office or a duty. Nĩ tũrĩa Jeremia erĩtwo amũrirwo ona atombĩkĩte thĩinĩ wa nda ya nyina. You are set apart even before your father and mother met. Ũgĩkĩamũrwo nĩ ũndũ wa duty fulani na gũgĩathĩrĩrwo atĩ nĩ gũgatuĩkĩka ũguo ona we otoĩ. Na andũ amwe manarutĩra Ngai wĩra nĩ manoiga ũrĩa Ngai anjĩtire ndingĩhota gũtarĩria. Mariko 4 na mũhari wa 14 nĩ ciarĩtie ũhoro ũcio wa gũtuĩka set apart for an office or for a certain duty. Therefore, no tũkiuge kwamũrwo in the sense of setting aside officers for the church for a certain work by the laying of the hands, yarĩ practice ya kanitha. Ũhoro wa andũ gũthurwo matuĩke arĩithi, matuĩke deacons, matuĩke atongoria, matuĩke athĩnjĩri Ngai, nĩ ũhoro ũtuĩkĩte practiced all over kana all along thĩinĩ wa mũthiĩre wa kanitha, even in the time of Jesus Christ, hĩndĩ ĩrĩa mũragatumu arutwo ake 12. Mathayo 10 tondũ nĩyo ngwenda tũ concentrate thĩinĩ wayo. Matthew chapter number 10 tondũ nĩyo ngwenda tũ concentrate ũhoro ũyũ. In this chapter nĩ harekondetwo ũhoro wa andũ 12 arĩa mathurirwo nĩ Jesu Kristo. Na ũhoro ũcio Jesu anamathura agacoka akamatũma. There is the choosing part and there is also the sending part. Na Jesu akĩheana what we can call the charge of apostolism. Kana charge ĩrĩa tũheire twana tũrĩa tũkũgraduataga rũcinĩ. Now go and do all that appertains to what you have read. And therefore when the Lord chooses, nĩ wega kũririkania that also the Lord charges people into what he has chosen you for. Praise the name of the Lord. Mwathani nĩ athanaga gũthiĩ gũgekwo ũguo kũratũmire ũthurwo. Let us highlight few insights in this chapter. Ũndũ wa mbere twagĩrĩire kũmenya na understand, na nĩ wagĩrĩire wandĩke hau, that all chosen persons are not necessarily good. Praise the name of the Lord. Andũ arĩa othe mamũragwo na magathurwo, they are not necessarily good people. Ũngĩrora composition ya andũ aya mahetwo charge thĩinĩ wa Matthew chapter 10, or what we can call in the understanding itũ ũguo ĩtarĩ theological, what we can call the first ordination. Harĩ mũndũ ũmwe wathurĩtwo hau kambuni-inĩ ĩyo wetagwo Judas Iscariot. Na ndĩna ma Jesu nĩoĩ ngoro yake ũrĩa hana. Praise the name of the Lord. And therefore this gives us the reason that the people appointed to a certain office, they are always not necessarily, in quotes, good people. Hallelujah. Na nĩ wega kũmenya atĩ andũ acio mathurirwo. Ndĩna ma Jesu nĩ amenyaga ona Peter
uyu mundu onona ni uria anyendete he muthenya ugakinya agane na tirita rimwe na ti maita meri ona no amenyaga o no agatongoria andu aya me haha ma influence more na macoke otegi-ini wa thamaki. They are not necessarily good people. Praise the name of the Lord. And therefore nĩngũkĩenda gwĩra kanitha atĩ this onset ya kwamũra na kũingĩria andũ atongoria parish ya Mũkũyũ wĩra-inĩ, andũ acio marũgama haha, they are not necessarily good than ourselves, because they have been chosen in the midst of a community of sinners. Nĩ tondũ ithuothe tũrĩ ehia maracaria tha cia Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ithuothe gũkũ tũkaga arĩ thibitarĩ itũ tũkĩgeria gũthondekwo na kũharĩrĩkĩra, na rĩrĩa rĩothe twĩona tũrĩ muoyo, nobody should chest thump oige atĩ niĩ nĩ njagĩrĩire. Ithuothe we are what we can call work in progress. Praise the name of the Lord. We are in the potter's house. Ithuothe twĩ kũrĩa kũmbagĩrwo nyũngũ, na ũmũthĩ no momorwo nĩgetha Ngai arute kĩrĩa arenda kũruta kĩega, nĩ tondũ gĩtiuma kĩega thĩinĩ wakwa. Koguo ũngĩkĩhingũka maitho ũkĩrorere harĩa hakwa hatarĩ hega, nĩngũkũhoya ũngirĩrĩrie. I'm in the potter's house. Praise the name of the Lord. Ũngĩgĩkĩrora mũtongoria wa thurwo haha wone ndaragũtongoria wega, nĩ tondũ nĩ wahingũka maitho harĩa hena ũhinyaru hake. Ngai arokũririkania, he is also working in progress. Praise the name of the Lord. Ordained people or chosen people are not necessarily converted. Kwĩna amwe tondũ tũrĩ andũ tũthuranaga ta andũ, tũmaroraga na thuti ciao, tondũ Ngai nowe mũthomi wa ngoro. Koguo ithuĩ twarora mũndũ ũkaga horeire kanitha-inĩ tũgeciria nĩ converted. No akorwo atarĩ acamania na mwathani wa kũmũgarũra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ona Judas atũrĩte na Jesu, no ndatuĩkĩte converted. No acaririe thendi, no ire thendi cia kwendia mwathani wake. They are not necessarily converted. Ũngĩgakĩona mũndũ wathiĩ kũndũ kĩa environment kĩramũteithĩrĩria gwĩka ũrĩa mũtugo wake ũtariĩ, tondũ environment nĩ ĩteithagĩrĩria mũndũ mehia-inĩ marĩa makĩmerera make, ndũkanambe kũmũtuĩra. He or she might not necessarily be converted. Hallelujah. No nĩkĩo akĩigagwo gũkũ, tondũ no kuo Ngai angĩmũgarũrĩra, na no kuo Ngai angĩmũcenjeria, na no kuo Ngai angĩmũtuĩra wothamaki wake. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. No tũrore andũ ta mathurĩtwo Bible-inĩ metagwo Ibrahimu. Abrahamu ona twĩcirĩtie nĩ mũndũ so much converted. Nĩagire nginya gwĩtĩkia Ngai, nginya aherwo nĩ mũtumia wake oya mũirĩtu wa wĩra, nĩgetha ũguo Ngai atwĩrĩire kũhinga thĩinĩ wake. He messed. Na nginya ũmũthĩ nĩ tũrĩagĩra unconversion iyo ya Ibrahim. Even Moses, look at the person God is using. Nĩ mũndũ ũrathiĩ akarakara erwo anegenio hanini, marakara makamũka, environment ikamũcenjia, the nature in him ĩkanjia kwaria handũ ha the grace of God ĩrĩa mũikũrũkĩire yarie thĩinĩ wake. Jina la Bwana litukuzwe. No hutĩrio ũcio ũngĩmũria kana tũrĩ o hamwe. Na ni vizuri tuendelee tuwe pamoja katika hii. Ordained people, andũ acio mathuragwo wĩra ũrĩa mũnene twagĩrĩire mũndũ wothe ũngĩkona igwo ofici-inĩ. Wĩra ũrĩa mũnene tũngĩka nĩ kũmũhoera na kũmwĩtĩria hinya, nĩgetha ofici ya igwo ndakana gũconore, tondũ gũtirĩ gĩconoko gĩonekaga kanitha-inĩ ta kĩngĩgerera. Kaba gĩũkĩre kwĩ mũcirika gũkĩra gĩũke kwĩ mũndũ ũigĩtwo ofici fulani. Hallelujah. And therefore in a person you see
waigwa ofici-inĩ handũ nĩagĩrĩire gũthiũrũrũkagĩrio na mahoya tondũ nayo mbara ya ofici ĩyo nĩ nene na nĩ nyingĩ. Second, we also learn from this text that the greater work of that chosen person is to do good. Wĩra ũrĩa twamũrĩirwo ithuĩ atongoria nĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga in verse 6, Matthew 10 verse 6, ĩroiga go to the lost sheep of the house of Israel. Thiĩi kũrĩ ng'ondu icio ciũrĩte, icio cia nyũmba yanyu mbere. Na nĩ ũkũririkana in Luke chapter 4 verse 18, he maũndũ ta manoguo Jesu athanire. Kiugo kĩu kĩroiga nĩ kaba mũthiĩ kũrĩ ng'ondu iria ciĩkĩte atĩa, ciũrĩte, especially cia nyũmba ya Isiraeli. Luke 4, nĩ ndĩra confuse mũndũ wa media. Luke 4 verse 18 nĩ ũndũ wa ka speed ndĩnako nĩgetha tũrĩkie within harĩa ingĩona tũkĩagĩrĩ. Luke 4:18, he maũndũ mana marie hau. Jesu agĩa, akĩheana the charge of anointing. Kana Jesu akiuga ũhako, ũhoro wa roho wa Ngai ũrĩa igũrũ rĩake. Nĩ tondũ maguta mau ma Jesu Kristo nĩmo tũdipendaga namo ũtungata-inĩ. He maũndũ manaririe thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 18. Akoiga number 1, heal the broken hearted. Praise the name of the Lord. Honiai nĩ ũndũ nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩria arĩa athĩni kĩ ũhoro ũrĩa mwega. That is the first thing. Our ordination, our calling, our being chosen is that of doing good. Preach deliverance to the captives. Open the eyes of the bride. Diminish sorrow of those who are suffering. Eheriani ruo rwa andũ arĩa mara suffer in the midst. That is the ordination we carry. No ngĩrora kiugo gĩkĩ kĩrĩtwo haha, nĩ kĩrĩtwo atĩ ingatai ndaimono. Gũtirĩ ndaimono yagĩrĩire gũikaraga harĩa atongoria mũre marĩ. Mwathani aheo goci. Ndaimono nĩ acio mathurĩtwo ofici icio nĩ maheirwo hinya gũcingata itige gũthĩnia kĩ andũ acio angĩ. Haleluya. Nĩ ũrona mũtongoria ũikaranĩtie nawe ndagĩrĩire kũu arĩ kũu athurĩtwo ngorĩ gĩkundi-inĩ kĩa PZMF. Ndaimono iria ciĩkuo gũtiagĩrĩire gũikara ndaimono kũu, ciamanie kũu mũndũ mũthure, tondũ hako wa Jesu Kristo na maguta marĩa aitĩrĩirio athĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai cast out demons. Praise the name of the Lord. Ona kũu matũũra-inĩ tũikaraga gũtiagĩrĩire gũikaraga ndaimono kũu mwĩkuo. Either we ũthame ndaimono cikare kuo, kana ndaimono ithame we ũikarage kuo. Nĩ ũranyita ũhoro ũcio? Because the charge of Jesus Christ upon those who are chosen is to cast out demons away, ciehere. Ona rĩrĩa Jesu atũraga kũitietĩkagĩra cionaga Jesu athikoria ũkĩte gũtwĩka atĩa, na nginya ikagĩa na dialogue na ndiũ maranagĩria na ndaimono atĩ. Kama ambia kũmũria tũhe rũtha tũingĩre ngũrwe iria. Na rĩrĩa ingĩrire ngũrwe-inĩ icio gũkĩgĩa hathara nene, andũ a itũũra rĩu makĩona ũyũ mwamũre tũtingĩikarania nake. Hathara ĩrĩa tũkũgĩa gũkũ, tũkũrwo nĩ ngũrwe, mũthenya ũngĩ twahota kũrwo nĩ mbũri. Koguo ũyũ nĩ akĩ atĩa? Nĩ ehere, tondũ ndaimono itikaranagia na mũndũ mwamũre handũ arĩ. Praise the name of the Lord. If you are really walking under the anointing of God and the power of God, yours is to preach deliverance to the captives. Kũrĩ andũ mohetwo mohorwo, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. And therefore the life of an ordained person, the life of a chosen person, is that one of giving good. Gwĩka wega na kuonania wagĩrĩru wa Ngai
thĩinĩ wa kũu athurĩirwo. Mũtũũrĩre wa mũndũ ũcio ti mũtũũrĩre mũhũthũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga mũtũũrĩre wa mũndũ mwamũre arĩtwo atĩ, behold I send you ta ng'ondu gatagatĩ-inĩ gake ka njũi. Na agakĩrwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio gĩe na ũũgĩ ta nyamũ ya thĩ, ithe tiguo, na wage ũũru o ta ndutura. For you to nĩ wega ku understand ongorwo nĩ kũrĩ a risky thing nĩ gũkorwo ikarĩire wabici ya wamũrani. Praise the name of the Lord. It's a risky. Ũkoragwo ũtũmĩtwo gatagatĩ-inĩ ũhana kagondu tondũ ndũrendwo wĩke ũũru kana ndũrenda wonanie bunjo, ndũrenda wonanie ũũru, we no nginya wonanie ũhoreru wa Jesu Kristo, and therefore gũtĩkĩrwo advantage nĩkuo kũingĩ. Hallelujah. Ona maramenya we ndũrumana, warumwo no gũkira. We ona ũngĩkombwo ndũngĩbuata mũndũ mũno we, koguo no ũkombwo na wage kũrĩhwo. We ona no ũhatĩkwo in the name atĩ we wĩ mũhonoku na ũhatĩrĩrio. But kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgwathĩte, be wise ta nyamũ ya thĩ, and also be harmless, ũikare ũtarĩ na ũũru ta ndutura, ũikare na ũhoreru ũcio, no employ ũũgĩ wa ũngai thĩinĩ. It's not a life of ease, ti mũtũũrĩre mũhũthũ. It is that of spending your body, mind and time, strength harĩ wĩra ũcio wa mwĩto waku. And therefore nĩ tondũ wa gwĩtwo watchman wa ngoro cia andũ atĩ we nĩwe watchman, gũtirĩ wĩra risk ta wa watchman. Watchman nĩ aheanaga ngingo yake yũragwo, na nĩ mũronire handũ hetagwo bibilioni icio tũtikwaria ũmũthĩ nĩ tũrĩaria mũthenya ũngĩ. Mũndũ handũ ha gũthwo cuma, nĩ niĩ ndĩroka kũiga mwĩrĩ wakwa haha ũgũthwo, ũcio ũngĩ ahonoke. Praise the name of the Lord. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa we wĩ mũtongoria wĩtĩirwo. Mũtongoria wothe nĩ wagĩrĩire kũheana muoyo waku nĩgetha andũ arĩa angĩ mahonoku. O toguo Jesu ekire, nĩkĩo andũ arĩa angĩ no makome toro ũkĩmabangĩra maũndũ mao magĩre. Hallelujah. No ũtĩre wĩra wandĩke wĩra wage kũrĩhwo nĩ tondũ wĩna mũcemanio na arĩa angĩ no gũtonga maratonga. Ũcio nĩguo mwĩto wa wĩra ũrĩa Ngai akũnengerete. It is not a laziness. Kũiganĩra maũndũ-inĩ. You cannot expect that harĩ wĩra ũcio. Finally, ndikwenda kũgweta maũndũ mothe marĩa nyandĩkĩte, no nĩ ngwenda kũrĩkia na ũndũ ũyũ. Njuge we also learn from this text that being dangerous as it is, Mwathani nĩ aheanaga purpose harĩ andũ acio amũrĩte. Ngai nĩ aheanaga purpose na agatũũra etaũrĩte kũrĩ andũ kũgerera kũrĩ andũ acio. And it is something honorable. Despite mawĩra mau ona nĩ kũrumanagwo mũno, nĩ kũrĩ andũ nginya marumagwo itũũra-inĩ, kaĩ inyuĩ mwahikĩire kanitha? Atĩ thaa ciothe rũcinĩ nĩ kanitha, hwaĩ-inĩ nĩ kanitha, anga nĩ gĩtambaya kĩa ngirũni, kaĩ mũtaigaga thĩ, ũkanyũrũrio, ũkacambio. But imagine ũhoro-inĩ ũcio wothe Ngai nĩ akwĩhokeire, akũhũthagĩre nĩgetha andũ kĩrĩndĩ kĩu kĩra-complain ũguo kĩonage wega wa Ngai. Mwathani aheo goci, kĩonage riri wa Ngai, tondũ gũtirĩ handũ hangĩ Ngai angĩgerera tiga harĩ we. And therefore his purposes go through harĩ wa mũrani ũcio. There is power within being chosen and being appointed for God's noble work. Praise the name of the Lord. Koguo inyuĩ mwakĩamũrwo na mwaheo wĩra ũyũ,
kaindĩrĩ woei na gĩkeno, woei na gĩtĩo, na nĩ tũreranire mũthenya wa Friday andũ acio mamũragwo na magathurwo wĩra-inĩ wa Ngai matikoragwo na chance ya kũmenana. Wĩra wao nĩ kwendana na gũtungata andũ acio ũnengeretwo. In any case nĩ tũgakena hĩndĩ ĩrĩa tũgathiĩ igũrũ twĩkore nĩ ũndũ wa ũtungata wa gũthurwo mwaka ũmwe gĩkundi-inĩ kĩu no gũkorwo he mũndũ ũkona muoyo na akenererwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũthiĩ kũhunjĩria imwana irathiaga rite of passage cigathiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio tu mũnini. Praise the name of the Lord. Na no gũkorwo agĩthiĩ kũu nĩ kwĩrwaragwo gũtirĩ na wĩra ũngĩ ũngĩruta no agũthiĩ kũrora imwana, no igũrũ rĩkaherwo imwana 21 nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wa mũndũ ũmwe. Jina la Bwana litukuzwe. Andũ acio Ngai nĩ akenagio nĩo. Tũrani mũrutaga wĩra wa Ngai ona mũtakũhũrĩrwo rũhĩ na mũtegwĩkĩrĩrwo na mũtegũthĩnjĩrwo. In any case twĩragwo arĩa twamũragwo tũkĩamũrwo mũthenya wa kwamũrwo, kwanza ũngĩamũrwo nĩ moderator wĩtagwo Jesse baba witũ akũnyitaga kĩongo ũguo akwĩra we mũtungatĩri nĩ wamũrwo na wamũrĩrwo wĩra mũtheru na rĩrĩa ũgakua ũrĩa mũtungatĩri agakũrekia kahana ta gũikia. Bwana Yesu asifiwe. Agacoka agakũrora ũguo agakwĩra we ũhana thabuni ũrĩa ũthambagia nguo igaikaraga itheru ũkaya gũthirĩrĩkĩra. Thabuni ũthiraga ũgĩtheragia kana tiguoi? Thabuni gũthira kwaguo thiraga o ũgĩthambagia andũ mathere moneke marĩ akinyanĩru mbere ya Ngai. Praise the name of the Lord. Tongoria wenzangu, kindly give yourself. Mwĩrutei nĩgetha andũ mathere nĩ mũkagĩa na igai rĩa Ngai wanyu ũrĩa mũthurĩte. In the name of God the Father, the Son and of the Holy Spirit. Tũrũgameni mbere ya Ngai. Ngai wakwa niĩ nĩ ngegaga mũno ngĩcũrania ũrĩa ũtariĩ kwanajata we na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ti-itherũ Ngai nĩ kũrĩ na hinya wa kwĩneana ona we wa gũtũneana tũtuĩke ndungata ciaku. Mwĩto ũcio nĩ mũnene na nĩ wa goro. Nĩ tũkwenda kwĩnyihia nĩ tondũ we nĩ gũthurana ũthuranaga na andũ tũthuraga nĩ tondũ tũrĩ akinyanĩru. Ũtũthuraga nĩ tondũ nĩ ũrona no ũtũhũthĩre na mawathe maitũ na kũhinyĩrĩrĩka gwitũ, no indo icio ihana ũguo no cio hũthagĩra nĩgetha kĩrĩndĩ gĩaku gĩgagũkinyĩra gĩgĩkinyanĩru na kĩiyũrĩtwo nĩ ũhonokio na kĩiyũrĩtwo nĩ riri wa wagĩrĩru wa ũthamaki waku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaneana ndungata ciaku, amwe maingĩrio wĩra me deacons, arĩa angĩ maingĩrio wĩra marĩ atongoria. We pray atĩ gũtirĩ ona ũmwe ũgũtiganĩria wĩra ũcio thĩinĩ wa rũgendo rwake rwa ũtungata. Na nĩ twahoya Ngai ũhotithanie nĩ tondũ we nĩ ũhotithanagia, na we nĩ ũhotithagia andũ aku gũgũtũũrĩra, nĩ ũhotithagia andũ aku gũkwenda, nĩ ũhotithagia andũ aku gũgũtungata.
na magatungata na makegĩra na ngumo njega mbere yaku. Ũgĩtũhete parish ĩno ya Mũkũyũ, Mwathani ithuothe ũthurĩte mũtungatĩri athuri a kanitha, deacons na atongoria othe a ikundi itiganĩte. Ĩtĩkĩra Ngai ihinda rĩrĩ ũtũigĩte ũigĩrĩrĩku ũcio. May this parish shine. May this parish flourish. May this parish become fruitful. Tuonie kũrĩa tũkũhanda mbegũ yaku tĩri-inĩ mũnoru nĩgetha ĩciare maciaro ma ũthamaki ũyũ ũtwĩtĩire maiyũre bũrũri ũyũ ũtũigĩte. Jehova God, twahoera atongoria maiyũrĩrĩrie maguta ma mwamũrano na nĩgetha mekũranage megatagatĩ-inĩ ka arĩa maratongoria. Twahoya maguta mau maroheo gĩtĩo, na maguta mau ũtũme ma-attract hinya waku makũrutĩre wĩra namo maũndũ marĩa marathĩnia kĩrĩndĩ gĩaku kĩa Mũkũyũ kũgerera kũrĩ atongoria aya. Let there be deliverance. Kugerera kũrĩ atongoria aya, let there be freedom. Kugerera kũrĩ atongoria aya, let there be greatness in this parish, oh God. Kugerera kũrĩ atongoria aya, makũmbĩ ma Mũkũyũ parish marogĩa na bũthi na irio. Kugerera kũrĩ atongoria aya, may you give greatness in this parish, oh God. Na andũ aya matũrĩrie wĩnyihia, matũre mahũthĩkĩte nĩwe. Ngai mwega, nĩ twarega maũndũ ma mwĩtĩo, nĩ twarega maũndũ ma gũtiganĩria wĩra waku, nĩ twarega maũndũ ma kũirana na kũnyararana, ona kwaga andũ arĩa angĩ matikanoneke in this parish, oh God. Twadikiri hinya waku te nĩguo gũtũtongoria. Twadikiri ta mawĩra marĩa marutwo gĩikaro gĩkĩ nĩ a Monica, andũ ũratwara makahona, hinya waku ũkahũthĩka. Let this parish be characterized by great testimonies of what you are doing to your people. Twahoya Ngai nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrĩka kwa andũ aku, ona ciana na andũ ethĩ na arũme na atumia na andũ othe ona famĩlĩ-inĩ. Help us to give a solution through hinya waku Ngai. Heana ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha Ngai at the end of it all riri waku onekane in this great parish that you have given unto us. Gĩtwambararia Ngai, ambararia ciana ciaku in all areas, O Lord. Mwathani tũkoretwo tũgĩkũthaitha. Mwathani, may you make us fruitful in all areas, O Lord. Economically, spiritually, socially, oh God. Nikio tũngĩnyuanĩra cai twĩ hamwe, kio tũngĩrĩanĩra mandathi twĩ ta parish, nĩ tondũ twĩ famĩlĩ ĩmwe Ngai. Nikio tũngĩrĩranĩra kwagĩa kĩrĩro, nikio tũngĩkuanĩra mĩrigo, because all of us belong to this great family ya wĩtĩkio. Gĩtũnyitithanie ngoro citũ na kũrĩa shaitani angĩenda kwarahũra ũhoro wa njũkanĩrĩro na nyamũkano. Mwathani, ũrotũkũmĩra shaitani, ũrotũkũmĩra maroho make, ũrotũkũmĩra mahinya make, and let this parish become what you expect it to be. Tũhoya parish ĩno ĩrotuĩka kĩu wĩriragĩria igũrũ rĩayo. Atumia aya marotuĩka kĩu wĩriragĩria igũrũ rĩao. Arũme a parish ĩno marotuĩka kĩu wĩriragĩria igũrũ rĩao. Ona anake aitũ na airĩtu aitũ marotuĩka kĩu wĩriragĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ona ciana citũ irokũra na igatuĩka kĩu wĩriragĩria igũrũ rĩ ciana icio. Na matũra-inĩ mau tũhandĩte, kĩu kĩrendekana nĩ members aya, kĩrogĩa kuo, kĩronekana. Hingũra maitho maitũ tuone opportunities iria tũigĩire mbere itũ. Hingũra ngoro citũ that we may embrace njĩra ciaku nĩgetha tuone irathimo ciaku. Hingũra Mwathani ciama-inĩ citũ, kamĩtĩ-inĩ citũ, kũrogĩa na ũiguano. Andũ maroruta wĩra mendanĩte,
no maroruta wĩra maiguanĩte kũrogĩa ngwatanĩro na nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ya andũ a Mũkũyũ ũtũre wathĩte kũgĩa kĩrathimo twahoya tũtikanage kĩrathimo gĩaku nĩ tondũ nĩ tũnyitirwo nĩ roho mũru wa gũkanĩrana na kwaga kũiguana. May this parish become one in the name of Jesus. Twahoya Ngai ũtũhe kwĩnyihia we ũtũre wambararĩte na kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ gĩaku, kanitha ũyũ nĩ waku, district citũ nĩ ciaku, kũu tũikaraga nĩ gwaku, mawĩra mau tũrutaga na moko maitũ nĩ maku, ciana iria tũrathimĩte nacio nĩ ciaku, tumia arĩa tũrathimĩte nao nĩ aku, athuri arĩa tũhete nĩ aku, famĩlĩ icio tũhete nĩ ciaku. Wĩgocithie nacio, wĩgocithie na maũndũ maitũ, ona indo iria tũhete nĩ ciaku, wĩgocithie nacio Mwathani, ona ũgĩ ũrĩa ũigĩte ciongo-inĩ ici cia andũ aku nĩ waku Mwathani. Wĩgocithie na ũgĩ ũcio nĩgetha ũthamaki waku ũgacĩre na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩkumagio na rĩkagĩrĩrwo nĩ njiarwa na njiarwa iria igoka thutha witũ. We surrender to you, dear Lord. Mwathani nĩ twahoya njĩra ĩno twambĩrĩria na rũgendo rũrũ rwa mwaka wa 2024-2025. Mwathani kũrogĩa na ũgacĩru, kũrogĩa na ũhotani. May you help us to conquer the mountains that we have not yet conquered. May you help us to surmount the mountains that we have not climbed. Kũu mĩkuru-inĩ ĩyo tũtathiĩte tũteithie kũmĩthiĩ, acio matakinyĩrĩtwo tũteithie kũmakinyĩra Ngai. Jehovah God, give us a ministry oriented parish. Nĩ twenyihia kũrĩ we tũkĩmenyaga we nĩwe mwene hinya wothe, tũhotithie gwĩka ũguo Ngai. Rĩu kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku Ngai kĩroimagara kuma gĩikaro gĩkĩ na thayũ waku, kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrothiĩ na hinya waku, kĩrothiĩ gĩtaũkĩirwo nĩ wega waku na wendi waku igũrũ rĩkĩo. Nakuo kũu matũũra-inĩ ũmaigĩte na mawĩra-inĩ marĩa marutagwo nĩo ũrotũma mahotane, ũrotũma magĩe na ũgacĩru, ũrotũma Ngai matuĩke ing'ara kũu bũrũri-inĩ ũmahandĩte. Riri waku ũrotũra umagaranĩtie hamwe nao, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikarania na ciana ici ciaku, kĩrotwarana na nyũmba iria andũ aya moimĩte, kĩroikara mawĩra-inĩ marĩa andũ aya mahete, morĩmi morĩithi makwandĩkwo ma biacara. Kĩrathimo gĩaku kĩrotambũrũka gĩtwarane na ciana ici ciaku, ona nginyagia aruti aitũ a wĩra, mũhunjia, admin na children mentor na arĩa angĩ a Mbogo na Ndinda, acio othe Ngai kĩrathimo gĩaku kĩrotũrania na parish ĩno nginya kũrĩ arimũ aitũ a Cakaina, ona arĩa matũgitagĩra mũthenya na ũtukũ makĩmenyerera ũtonga ũyũ waku wĩ nyũmba-inĩ yaku, ona arĩa marutaga wĩra gwa sako, ona athuri aitũ a kanitha, ona atongoria arĩa othe ũheanĩte. Kĩrathimo gĩkĩ Ngai kĩrotuĩka igai rĩa andũ aku, kĩrotuĩka igai rĩa ciana ciaku, kĩrotuĩka igai ritũ ta parish. Ũtũtongie ngoro ona mwĩrĩ ona meciria nĩ tondũ tũrĩ aku. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũgũthiĩ na mbere na mahoya nĩ tondũ twĩna gĩkombe gĩa cai. Cokerie Ngai ngatho. Awa Mũthungu nĩ twoka mbere yaku rĩngĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na gĩkombe gĩa cai ona kĩndũ tũngĩrĩanĩria. Twakĩambararia na kũrĩ we Jehova Ngai, we mũheani wakĩo, tũkĩhoya kĩrathimo gĩakĩo tũkĩhũthĩra Jehova Ngai nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũrathima mĩĩrĩ ĩno itũ Jehova Ngai. Nacio cia Roho Mũtheru Mwathani twahoya ciĩkĩre ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ, na nĩgetha tũikarage kũringana na ũrĩa we wendete. Na arĩa matarĩ Mũrungu yũirwo nĩ tha Jehova Ngai
tuĩka wa kũmaririkana nĩ tondũ nĩ ciana ciaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na inene twahoya ona twetĩkia. Mwathani aheo goci, nĩ twakinya mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Naomi na nĩ njenda Kristo nĩ ũndũ wa kũnyenda na kũhonokia. Mwathani aheo goci, mũkorwo na kiumia kĩega. Tucemanie next Sunday mweri 8 twĩna ũtugi wa Ngai. Tũkĩgarũrũkĩre ũcio ngĩmwĩre agĩe na wiki njega ĩna kĩrathimo ĩno minute from the heart, mwĩre arorathimwo na roeka wega nĩ Ngai wiki ĩno mũririkanie kwĩna district Wednesday na kwĩna gĩathĩ Saturday gĩa ciana. Tũrũgameni nĩgetha tũcokie buku na ũkĩririkane kũrĩa irĩ ndathi na tũthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu tũkũinaga namba 54 namba 54 Ona korwo ndarĩ kũraya baba nĩetereire ngacoka ahĩmbĩrie agĩkenaga ona ndĩ mũcangi. Jesũ nĩnjũkĩte harĩ we rĩu ndigĩte mehia na thutha andĩka rĩtwa rĩakwa tondũ rĩu rĩ waku. Ndirĩ ndona wega gũkũ thĩ no ruo na kĩeha kĩnene rĩu ngũcoka